Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15 kamũhari ka ĩmwe nginya ka inya. Niĩ Johana nĩndacokire ngĩona ũrirũ ũngĩ kũrĩa matu-inĩ, naguo warĩ mũnene na wa kũgegania. Ndonire araika mũgwanja marĩ na matũhũhũ mũgwanja ma mũthia, amu macio nĩmo maarĩkĩrĩirie marakara ma Ngai. Ngĩcoka ngĩona kĩndũ kĩahaanaga ta arĩ iria rĩa gĩcicio rĩtukanĩtio na mwaki. Nao andũ arĩa maahootete nyamũ ĩrĩa na mũhianano wayo o na makahoota ũrĩa rĩĩtwa rĩake rĩarũgamĩrĩirũo nĩ namba ĩrĩa, maarũgamĩte rũteere-inĩ rwa iria rĩu rĩa gĩcicio. Nao maanyitĩte inanda maheetwo nĩ Ngai, Na mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai o hamwe na rwa Gatũrũme makoiga atĩrĩ, Mwathani Ngai Mwene Hinya Wothe, ciĩko ciaku nĩ nene na cia kũgegania, Mũthamaki wa ndũũrĩrĩ, njĩra ciaku nĩ cia kĩhooto na cia ma. Nũũ ũtangĩkũhe gĩtĩĩo na akumie rĩĩtwa rĩaku, wee Mwathani? Amu wee nowe wiki mũtheru. Andũ a ndũũrĩrĩ ciothe nĩmagooka magũthaathaiye, tondũ ciĩko ciaku cia kĩhooto nĩcionetwo nĩ andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Maũndũ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, Wee Mwene-Hinya-Wothe, nĩ manene na nĩ ma kũgegania. Maũndũ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, Wee Mwene-Hinya-Wothe, nĩ manene na nĩ ma kũgegania. Kĩarũkei kũinĩra Mwathani Ngai rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kuo gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Icokia. Maũndũ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, Wee Mwene-Hinya-Wothe, nĩ manene na nĩ ma kũgegania. Mwathani nĩatũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega, ũthingu wake nĩaũguũrĩirie ndũrĩrĩ ciothe. Nĩaririkanĩte ũtugi wake o na wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Icokia. Maũndũ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, Wee Mwene-Hinya-Wothe, nĩ manene na nĩ ma kũgegania. Iria rĩrĩa inene na kĩrĩa gĩothe kĩrĩiyũire nĩrĩrurume, mabũrũri namo gwata arĩa matũũraga kuo, njũĩ nacio nĩikĩhũre hĩ, o nacio irĩma ikũngũiye ciothe nĩ ũrĩa ikenete, nĩ gwĩkwo ũguo mbere-inĩ ya Mwathani. Icokia. Maũndũ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, Wee Mwene-Hinya-Wothe, nĩ manene na nĩ ma kũgegania. Tondũ nĩegũũka gũthamakĩra thĩ, Arĩthamakagĩra mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ o ũrĩa kwerekereire. Icokia. Maũndũ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, Wee Mwene-Hinya-Wothe, nĩ manene na nĩ ma kũgegania. Rwĩmbo rwa Injiri. Ikaragai mwĩiguĩte na mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe, hinya wa gũkaarũgama wĩ na ũũma mbere ya Mũrũ wa Mũndũ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 21, 12 nginya 19. Yesu nĩ eerire kĩrĩndĩ atĩrĩ, Mbere ya maũndũ macio mothe kuoneka, nĩ mũkaanyitwo mũnyarirwo, nĩ mũgaathitangwo mũcirithĩrio thunagogi-inĩ, na mũikio njera, na nĩ mũgaatwarwo na hinya mbere ya athamaki na aathani nĩ ũndũ wakwa. Ũcio ũgaakorwo arĩ mweke wanyu wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Mũtikanetange mũgĩciria o mbere ũrĩa mũgaacokia mũgĩcirithio, nĩ ũndũ nĩngamũhe mĩario na ũũgĩ ũrĩa ũtakahota kũũmĩrĩrio kana gũkarario nĩ mũndũ o na ũmwe wa thũ cianyu. Nĩmũkanengeranwo o na nĩ aciari anyu, o na nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, o na nĩ andũ a mbarĩ cianyu, o na nĩ arata anyu, na amwe anyu nĩmakooragwo. Andũ othe nĩmakamũmena nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, no gũtirĩ rũcuĩrĩ o na rũmwe rwanyu rwa mũtwe rũkoora. Kũũmĩrĩria kwanyu nĩkuo gũgaatũma mũhonokie mĩoyo yanyu. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu atwĩra tũmagĩrĩrie mĩnyamaro ĩrĩa tũngĩcemania nayo hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũrũmĩrĩra. Nĩ arĩtũheaga ũũgĩ na agatũmenyerera ũũ atĩ gũtirĩ rũcuĩrĩ ona rũmwe rwitũ rwa mũtwe rũkora. Arutwo nĩ manyaririrwo na makĩũragwo, ona aira aingĩ a wĩtĩkia makĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega ona kwĩna ũgwati. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro, tuomĩrĩria nĩ tũkuona ũhootani na ũhonokania wa Ngai. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, irĩaga na mbũgi ona kũrĩ ũgwati, tũria wĩtĩkia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.